Thirikari kugerera ministry ya ukinyaniria wa kiriu ikoretwo yambikite tabarira cia kunora andu ethi na mathomo ma ukinyaniria wa kiriu niguo kumahotithia gwiturira meke ya mawira andu ethi makinyite igana rimwe ria 20 aria maramukagira mathomo maya kaunti-ini ya Nyeri magitugwo na ngoga kau waheo no karatathi gagutwika certified ni wira uria ukuruta nako na tuuga kwi mawira tungiruta turi county kuri mawira mungiruta tacio muraigwa na Uwezo Fund still ona wikaire haha no wendie makondobia murimo urio haha na digital icio cianyu akiaria ari cukuru-ini wa secondary wa Karundas Chaka gicigo-ini kia ubunge gia Kieni minister wa ukinyaniria wa kiriu Joe Mucheru akioya mweke ucio gutara andu ethi kuhuthira mitambo ya ukinyaniria wa kiriu niguo gwikuria ithenya-ini ria kuhakana ndoro nigenete muno ni wira uria rutitwo guku Karundas Nyeri County tondu ndirona riu mbeu njithi ni digital na nindona nimeyumiritie kuga ati Kenya ni mimi, Kenya ni wewe, Kenya ni sisi. Mucheru augite thirikari iri na muvango wa kuongerera ceceni ingi cia guthomithia ayuthi mathomo ma ukinyaniria wa kiriu akiuga gicigo-ini gia Kieni kuri na ceceni 4 niguo gutigirira andu ethi ni meyandika akiheana muhiano wa University wa Dedan Kimathi kuri andu ethi makoretwo magithondeka indo itiganite cia thitima tariu acio mokite hamwe magaka nginya petrol station tondu mahetwo mbeca ni thirikari na mbeca ciao tondu maracangwo nao kuguo no muhaka turute wira uyu hamwe angi magwikinyitie thiini wa igongona riri ni mubunge wa Kieni Kanini Kega speaker wa bunge ya Nyeri John Kagucia na governor wa county ino ya Nyeri Mutahi Kahiga aria moritie ayuthi kuhimbiria mieke ya kiwonjoria iria iraheanwo ni teknoloji njeru riu teknoloji yo mwinayo nimekuhuthira gukuria bururi uyu witu na gukuria Karundas na gukuria Nyeri nigetha riu makorobia macio tiraigwa mwena no mutumeke ku Pakistan no mutume China na kundu guothe nigetha riu ona bururi uyu witu uthie na mbere mbeu njithi tukimateithia na kuminegera mikokoteni tondu kuu ucio tiguo wira uria mabataire gukorwo makiruta mbeu njithi no ni thomete tubataire gukorwo tukimahena kindu gitagwo soft skills kindu kiria manyitire na kimateithie matuku maria mangi maguka andu ethi aria mahetwo githomo giki magitariria uria magunikite wa mbere ni thomete wega no hote ku apply jobs alafu ni nego ndi murimi no hotage kwendia indo ciakwa online after my course niguhota kuingila online na jethe wira uria ndingihota kwambia wa keri ni tuhete skills tugakorwo tukimenya maundu maingi nginya ma bururi handu-ini ha Inooro TV njetagwo Helen Maina.